Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ mũcirithania mũnene thutha wa kĩgomano gĩa atongoria a honge itiganĩte thĩinĩ wa magoti kĩrĩa gĩkoretwo mwena wa Naivasha yuma kĩonereria gĩa atĩ rũhonge rũrũ nĩ rwĩhandĩte wega ona thengia wa ihuhũkanio cia kĩũteti iria cikoretwo cikĩgũmĩra rũhonge rũrũ. Ica ikuhĩ gũkoretwo na ndereti hiũ mũingĩ-inĩ ĩgiĩ thirikari kwaga gũtĩa mamwe ma matua marĩa mararekererio nĩ igoti, na Koome nĩ acokereirie ũndũ ũyũ akĩheana mũrũgamo mũrũmu atĩ magoti mabatiĩ kũheo gĩtĩo na igeria o rĩothe rĩa kũira matua ma magoti rĩtikunĩrwo ritho rĩngĩ. Any case of disobedience of a court order is very serious. A court order must be obeyed with utmost obedience until it is reviewed or set aside, because we are a country that is governed by the rule of law. Koome augĩte rũhonge rwa magoti nĩ rũkũrutithania wĩra hamwe na mbunge na thirikari, no nĩ nginyagia honge ici cingĩtambũra wĩyathi wa gĩgatiba ũrĩa rũhonge rwa magoti rũrĩ naruo. And we took cognizance of the continued threats to the independence of the judiciary through vilification and criticism of judges. Ningĩ mũcirithania ũyũ nĩ atetete wĩgiĩ kĩgĩna kĩrĩa rũhonge rũrũ rũgayagĩrwo nĩ thirikari, akiuga atĩ bajeti yao nĩ ĩkunderete mũno na gwĩkĩra mĩhĩnga harĩ igeria rĩa gũtungatĩra mũingĩ. We had requested for 43 billion, but we were able to get 20 billion. And that shortage persists. 0.06. It is 0.06% of the national budget. That's what we receive. Ndamathia ya ungumania thĩinĩ wa magoti nĩ ũmwe wa marĩa makoretwo magĩakĩrĩria ũteti ũrĩa ũrakoretwo ũkĩhũrwo matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ wĩgiĩ magoti. No Koome augĩte ungumania thĩinĩ wa magoti ndũkũheo kanya na atĩ maabithaa magoti arĩa makũnyitĩkana makiungumania nĩ makũng'ethanĩrwo nao kĩwatho. The judiciary abhors corruption in all its forms and is committed to promote and enforce the principle of zero tolerance to corruption. Maya magĩthiaga na mbere ya acirithania mũgwanja igoti itũgĩru arĩa nĩ Martha Koome, Philomena Mwilu, Smokin Wanjala, Mohamed Ibrahim, Njoki Ndung'u, William Mouko na Isaac Lenaula ũmũthĩ nĩ magarũrire itua rĩrĩa rĩaheanĩtwo nĩ igoti rĩa gũcokia cira riko, itua rĩrĩa rĩaugĩte atĩ watho wa kĩgĩna kĩa NSSF wa mwaka wa 2012 wathondekirwo hatarĩ kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩheanĩtwo gĩgatiba. Ngwatanĩro ya akũria a macani nĩ ĩmwe ya iria ciambĩkĩte cira ũyũ igoti-inĩ ĩkiuga atĩ watho ũyũ wahetũkirio hatarĩ na gũkuruhania mũingĩ ũrĩa gũbatiĩ. Rĩu cira ũyũ nĩ ũcokirio igoti-inĩ rĩa gũcokio cira riko nĩguo ũrorwo kerĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjĩrĩ.